Ungimwirorera ari haraya no muhingicania na anake aria angi aria maiyukitie mwikirire wa nguo cia kiriu no gwakuhiriria ukona ti maitho maku marakuhenia amu mwikirire wake nduri na utiganu na wa aria angi thengia wake gukorwo na kiremba. Hira Maina ari na mothio meri, umwe ari uthingu wake na uria ungi ari wira-ini wake wa guthaka thenema itiganite guku bururi-ini na kuri aingi mamwirораgira no ungicemania nake atari wira-ini ndungimumenya. Kiuigwa andu makiuga ona ndari ona nginya njure ya mukurino no ni ndingiuga ati uguo niguo ati ndubati kona njure ya mukurino tondu ni gukora andu ni mundu ni athi kwiyogera swimming mundu ucio ndangingina na kiremba haria thiini. Maina akoretwo wira-ini uyu wa thenema muno ta Hidi High kuria akoragwo ari murutwo akionjorithia taranda yake undu uria aratariria ati ndwari undu muhuthu amu ithenya riake ritingioirwo ni mundu tari na kiremba. He undu andu matamenyaga thiini wa mithako kana guthaka wi muthaki ni gukoragwo na rule imwe ya athaki na ikoragwo no nginya kuwi flexible. Flexible ni kumaanisha ungiheo character eno ni ukuhota kumika ni mwene ndendire no ndute kiremba thake na tondu ni ngoro yakwa ingeiganiria tu ndeo na tu TV-ini alafu ni gibindi giakwa kia mbere guthaka. Na kuona ingi makoragwo na riciria ria ati Maina niekaga mugaru na witikio wa ukurino tukenda kumenya kana kanitha ni uhimbiirie kuruta gwa kiremba kwa Maina riria arathaka mithako eno ya ngerekano na thenema. Kanitha gwiciria ni mahotire ku understand tondu kuruta kiremba riria ndarutire kiremba ati tondu wakwa ati ndiarutire thie njihie asa. Maina augite ni amukagira ndumiriri itiganite kuma kuri aratake undu uria augite kaingi amukagira ndumiriri njega riria atari na kiremba no akauga undu uyu nduri watuma agie na riciria ria kuruta kiremba kaimana amu ni arumitie witikio wake. Takira mundu njiraga uguo ati ndute kiremba ati ndi muthaka itari no amenya ni ndikiruta tondu ni ndi mukurino na ni nyendete ukurino. Hihi kuri moritu maria tunganite namo kumana na ndetone ya kuruta kiremba ari wira-ini wake na muturire wake wa umuthenya. Si andu kuona ta itari muhonoku ni tondu wa kuruta kiremba. Aingi ona ni gukorwo bado ona kurino amwe ni meguka magakujaji ni tondu ni urutite kiremba. Thengia ya maundu maria aragerera njata ya Maina nithiete na mbere na gutherema sekta-ini ya mithako ya ngerekano handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.